Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ ndĩ mwega na ndĩ na thayũ na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai na nĩ wega nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai kũhotithia na kũndehe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata wa Ngai. Njiguĩrĩra tha we mwene ũhoti na we mwene hinya. Iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha we ũtheremagia na we ũnyitagĩrĩra na we ũtiiragĩrĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, ndakwambararia mũno Jesu witũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte to arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ mwathani ũyũ magatonya ũngano-inĩ wa Jehova, no nĩ arĩa mekaga kũringana na ũrĩa wathanĩte, nĩ arĩa mahingagia maathani maku ikũmi. Jehova tũiguĩrĩre tha. Thĩ ĩno ũrathi wayo wothe nĩ mũhingu, na rĩu Ngai twĩrirĩirie tu o gũikara kiugo-inĩ gĩaku, tondũ thĩ ĩno Mwathani ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno ĩiyũrĩte mbara, thĩ ĩno ĩiyũrĩte kĩeha, thĩ ĩno ĩiyũrĩte waganu, ĩihũrĩte ũhoi wa mĩhianano, ĩihũrĩte waganu wa mĩthemba yothe, ĩkĩrĩte Sodom na Gomora. No ndagũthaitha Ngai ũnjiguĩrĩre tha na ũthare kũrĩ mũũro ũrĩa ũrorete kwerekera thĩ. Araika aku mũgwanja Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ njũĩ nĩ meharĩirie mũno na makoretwo me wĩra-inĩ. Ngai tũhithe, Ngai tũthare, nĩ gũkwĩrirĩria tũkwĩrirĩirie mũno. Tũtikũhunjia nĩ tondũ wa ũiru, ndikũhunjia nĩ tondũ wa ngarari, ndikũhunjia nĩ tondũ wa rũthũro kana rũmena. Ngwĩra andũ aku tondũ nĩ ũndũmĩte, ngwarĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ tondũ nĩ wathanĩte. No ndeithia Ngai ndikaikare ta ndaraca ĩrĩa ĩringagia andũ no ndĩraringa. Tũteithie tũtigakorwo tũhana ndaraca ĩrĩa ĩkĩragia andũ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ noyo ndĩkĩraga. We wĩtagwo Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngoro citũ reke ikwende tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩnene, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, we wĩ Ngai. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, ngĩkwĩra ũtũririkane tu nĩ tondũ wa tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Igwe. Ngai witũ akũririkane mũno mũno na agwĩke wega, na Ngai witũ agũtoranĩrie we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ona mũirĩtu ona mwana mũnyinyi. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12 na tũratungata twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata wa gũkenia Ngai, ti gũkenia kĩrĩndĩ, ti gũkenia athamaki, ti gũkenia arĩa marĩ hinya kana arĩa marĩ igweta, na to gũkenia subscribers, nĩ gũkenia Ngai. Onawe ũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ ũkenie Ngai, ũgocithie Ngai, na ũtũithie Ngai. He mũndũ ũmwe wanjũria kĩũria, no kĩnjũririe gatene, anjĩra nĩ amakĩte nĩ maũndũ maigana ũna, no harĩ ũndũ ũramũmakirie, atĩ ndangĩkorwo akĩimagine ndora no yagĩrwo kĩene, tondũ nĩ ndagwetire ũhoro ũcio ngiuga nĩ hegũkinya handũ ituĩke maratathi, mbeca ciothe nĩ hegũkinya handũ ituĩke maratathi, tondũ tũrathiĩ o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Gũka kwa mwathani Jesu nĩ gũkuhĩrĩirie, na nĩ wega tondũ maũndũ maingĩ nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga na nĩ tũkũigua. Gũka kwa mũrũ wa Ngai nĩ gũkuhĩrĩirie, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩ-engage na maũndũ matarĩ na kĩene. Ngoragĩria ngoro yakwa ngamĩra ngoro yakwa iganĩra, meciria makwa iganĩra. Na ndacoka nda encourage mũno nĩ mũtumia ũmwe twarĩkĩrĩria kwaria nake, atĩ ũrĩa Ngai erire mũndũ ũgwĩtwo Samueli, atĩ we ũrarora Saũlũ na nja, no niĩ ndĩmũĩ nginya ngoro thĩinĩ. Ndiũĩ we hihi ngoro yaku Ngai amĩonaga atĩa. Na gũkũ nja andũ nĩ kũrĩ ũrĩa makũĩ, nĩ moĩ nĩ wĩkĩraga miniskirt rĩmwe, nĩ moĩ nĩ wĩkĩraga jeans rĩmwe na mĩbuto, na nĩ moĩ kwĩ hĩndĩ ona wĩkĩraga nguo ndaihu, nĩ moĩ kwĩ hĩndĩ ũkĩndaga njuĩrĩ style ĩno, nĩ moĩ kwĩ hĩndĩ wenjagwo box, andũ nĩ makũĩ. No rĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ngoro yaku thĩinĩ ĩtariĩ atĩa? Kwaya gũkorwo ngoro yaku thĩinĩ ĩinamagĩrĩra ũthamaki wa mũndũ, kwaya gũkorwo ngoro yaku thĩinĩ ĩinamagĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta, kwaya gũkorwo ngoro yaku thĩinĩ ndĩinamagĩrĩra Ngai wa igũrũ, ĩinamagĩrĩra mwarĩ wa nyũkwa, mũrũ wa nyũkwa, tataguo, cũguo, thoguo. Bwana asifiwe sana. Na inamagĩrĩra itonga. No rekei ndĩmũringĩrĩrie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, atĩ ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũkuhĩrĩirie, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Nĩ njũĩ andũ aingĩ mendaga kũigua ono mekũrathimwo magũre nyũmba, magũre makari, magũre mĩgũnda, no niĩ ũmũthĩ ndaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Mũndũ ũcio anjĩra maũndũ mamwe ndibatiĩ gũtangatha ta kwĩra andũ atĩ ndora nĩ irĩagithio kĩene, tondũ nĩ ũndũ wĩ hinya. Ndamwĩra ndwĩkoma mbĩrĩra, ndũgũkoma kaburi-inĩ ũtonete ũndũ ũcio ũgĩkinyanĩra no kĩhinga. Ti ndora ĩ iki, mbeca ciothe nĩ ikwagithio kĩene. Kamũrenda tũingĩre atĩa na tũrorete kũguũrĩrio 13? Ũrenda namba ya mũndũ ĩgĩre hinya kũ? Ko ũtaramenya atĩ ũtukũ ũmwe no ũgũkĩa, riũa rĩtuĩke nduma, mweri ũgarũrũke ũhane ta thakame. Na nĩ kũrĩ andũ ngoro ciao macihothete kũrĩ andũ. We ũkontrolagwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa, we ũkontrolagwo nĩ mũrũ wa nyũkwa, we ũkontrolagwo nĩ mũthamaki ũrĩa wĩho, ũkontrolagwo nĩ cibũ wa itũũra. Ũkontrolagwo nĩ andũ arĩa wendete kana andũ arĩa meigweta. No ũrathi wa Ngai no nginya ũhinge. Ngera Ngai ndeithia ngoro ĩno yakwa ndĩgakontrolwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Ndeithia ngoro ĩno yakwa ndĩgakontrolwo nĩ inyuĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Ngoro ĩno yakwa ndĩgakontrolwo nĩ kĩndũ kĩngĩ tiga kiugo kĩa Ngai. Ndĩ wonje kana ndĩ mũgima. Maũndũ mamwe nĩ nginya wĩre andũ, na no nginya mũmenye ũrathi nĩ kũhinga ũrahinga na nĩ mũhingu. Na tondũ tũrorete kũguũrĩrio 13 twarĩkia 12, nĩ tũkũmenya ũhoro wa namba ĩno ya mũndũ na ĩgĩkinyanĩra nĩ makinya marĩkũ na nĩ marũngo marĩkũ thirikari ĩgũkorwo ĩkinyĩte yanyu. Na nĩ maũndũ marĩkũ megũkorwo mekĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩho maandĩko matwĩraga ariũ na arĩ ithe witũ, rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai nĩ amenye. Arĩa magakorwo marĩ nyũmba igũrũ matikanaikũrũke nyũmba thĩinĩ. Arĩa magakorwo me irĩma-inĩ matikanaharũrũke kuma irĩma-inĩ. Arĩa magakorwo me mĩgũnda matikanacoke mĩciĩ, tondũ kĩrĩa gĩ thahu nĩ kĩrũgamĩte harĩa hatheru. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu na ũrogĩa igũrũ rĩakwa, na ũtugi wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe nani na ũrotwarana hamwe nawe. Rĩu tiga kũmakio nĩ mbara cia thĩ, makio nĩ mbara cia mwene hinya na mwene ũhoti, tondũ nĩwe ũrorete kũgĩra kanitha. Nĩ thengiũ Ngai, tondũ niĩ wĩra wakwa nĩ ngũruta, and I believe nĩ ngũruta. Nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ngũruta. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ona ti ihinda rĩa kwĩyũrĩria. Ona ũngĩona mũndũ agĩtĩa kana mũndũ akĩigua, tigana nake. Ndarakũrana mahinda na mathaa. Bwana asifiwe sana. Andũ matirakũrana mahinda na mathaa, na matiramenya gũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo kwĩ hakuhĩ, na nĩ gũgũkorwo na thĩna nĩ tondũ wa andũ arĩa matamũĩ. Kiugo nĩ tũrathoma no tũtireka ũrĩa kiugo kĩroiga. Kwĩ maathani tunĩte ma Ngai. Maũndũ marĩa tũrũmagĩrĩra nĩ magũkenia andũ. Maũndũ marĩa tumaga thutha nĩ magũkenia kĩrĩndĩ. Maũndũ marĩa tũrũmagĩrĩra nĩ magũkenia arĩa tũciaranĩirwo. Na gũkenia andũ a itũũra rĩaku mamenye nĩ wagĩire indo nĩ thĩna waku. Cinda kwako. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũkĩrai, arahũkai, na andũ nĩ matige ũrimũ wa kĩroho. Ngai witũ ekũndeithagia ũhoro wa ndungata ciake ciathinĩkanirio, ũhoro wa ndungata ciake ciagũire igĩcoka njohi-inĩ, igĩcoka waganu-inĩ, na gũgĩkirwo ũguo. Ngai nĩ ekũndeithagia mũno. Nĩ kũrĩ nginya mathinĩkanirio makĩrutwo wĩra-inĩ nĩ tondũ wa kũrũgama na ma. Nao magĩkua ngoro na magĩtigĩra mũno. Tiga arĩa matũmirwo magĩtũrĩka, nĩ kũrĩ ndatũmire magĩtũrĩka, ngĩmera umagarai, tigai kũnjikarĩrĩra haha, mũthiĩ mũkahunjie kiugo kĩa Ngai. O mũndũ anjĩra itũũra rĩrĩa ekwenda gũthiĩ, ndĩmũnyitĩrĩre na ndigĩrĩre wĩra nĩ warũgama. Makĩnana. Bwana asifiwe. Na makĩaga gũtaũkwo nĩ ihinda na mathaa. Na ndingĩricũkwo to kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrĩte tũthiĩ thĩ yothe tũhunjie kiugo kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ makomereirio nĩ waganu, nĩ kũrĩ andũ makomereirio nĩ njohi, marĩ na iheo cia ũini, marĩ na ũtungata mũritũ, no mathingithio hanini makĩhana ta ngano ũrĩa ĩthũngũthagio ĩ gĩtarũrũ-inĩ. Nĩ ihinda rĩa we wĩna mũndũ waku wa gĩthemba kĩu ũmwĩre nĩ ũretwo nĩ bishop, tondũ ndĩna ndũmĩrĩri yanyu ĩna ruo mũno, ndũmĩrĩri ya thĩiniĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ndĩna mũgambo waku na nĩ ngũkwĩra, no ti haha mitandao-inĩ. Njetha. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ na ũrĩa Ngai areka na kanitha, no we ũnyitĩte kanitha ũũ tondũ ũrataũkwo. Na ndũrĩ wona kĩndũ kĩritũ ta mũndũ ũtarataũkwo, mũndũ ũtaramenya. Wamenya gũthoma Bible na gũtaũra tũraini twĩrĩ rĩ, ũgeciria nĩ watuĩka mũhunjia, nĩ wakamirikĩka. Nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ. Angĩkorwo Jesu Kristo aikarire na arutwo ake makamũragia, mũrutani, mũrutani mwega, Jesu mũthamaki, he handũ hana waririe ũhoro na ngerekano na tũtinanyita, handũ hana waririe mũgambo na tũtinaũtaũkwo, handũ hana ugire ona nona nona nona. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei tũrĩre marakara ma Ngai, tondũ mokĩte na hinya mũingĩ mũno. Habakuku akĩonio hinya wa ũcio mũtheru oimĩte itũũra rĩa Temani. Bwana asifiwe sana. Rekei tuone hinya wa ũthamaki wa Ngai umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Rekei tuone hinya na ũhotani wa ũthamaki wa Ngai umĩte guoko-inĩ kwa Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩa nĩ tũthimũ tũtũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩa nĩ tũramu tũtũ. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩigĩra mũthithũ kũrĩa indo itangĩrĩka na itangĩkinyĩrĩka nĩ memenyi. Na indo iria ũkwĩigĩra mũthithũ kũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ kiugo kĩa Ngai, na ũthingu wa Ngai, na ũtheru wa Ngai, na ũhotani wa Ngai. Mwathani arokũiguĩrĩra tha na anjiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mothe marĩa tũkwaria, ndikwaria matũhũhũ, ndirĩ matũhũhũ ngwaria, na Ngai ũhotithie ndikarie matũhũhũ. Kana nĩ mbere ya arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta na arĩa metigĩragwo, ti wagweta Jesu nĩ megũkũraga. Bwana asifiwe sana. Ona gũkũ Kenya nĩ kũrĩ andũ acio matendaga kũigua Jesu akĩgwetwo. Nĩ thĩna waku na nyũmba yaku. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra, tondũ ũtugi wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ no tũtiraũmenya. Thayũ ũrĩa twĩnaguo ariũ na arĩ ithe witũ no ũnyite nĩ wa ihinda inyinyi, na nĩndamwĩrĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ, nĩ wa ihinda inyinyi mũno. Gĩkeno kĩa ũhonokio nĩ kĩa ihinda inyinyi. Kwĩ hĩndĩ ahonoki mekwambĩrĩria gwethwo ta nyui ya bangi. Ngai nĩ atũteithie mũno. Kiugo kĩa Ngai rekei twakĩigua tũgakena na tũkera Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ watũma tũmenye na tũgeka ũrĩa kiugo kĩu kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Tondũ matukũ maya nĩmo mogwati ma mũtino na matukũ ma mbugĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ mũraratha ũhoro wa mĩgomo. Hĩndĩ ya Kibaki rĩ, nĩ ndahetwo hinya ũcio nĩ Ngai na ngĩka ũrĩa ndekire. Ũguo teng'erai na ngĩaria ũhoro ũcio na ũgĩthira. Hĩndĩ ya Okoa Kenya rĩ, Ngai nĩ ahotithirie gwĩka ũrĩa ndekire. Ũguo ndĩ mbere, ndĩ ikinya rĩmwe mbere. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ona ndingĩtinda ngiuga anything tondũ rebu ĩyo Ngai nĩ andutire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩ thĩna waku ũmenye wĩ rebu ĩrĩkũ. Ũkinyĩtie ũgĩ waku ha na ũkinyĩtie ũrimũ waku ha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwarĩria andũ ũhoro ũrĩa wĩna kĩguni matũ-inĩ mao. Na nĩ ihinda rĩa kwarĩria andũ kiugo kĩa Ngai kĩmathare moime ũkombo-inĩ na moime mehia-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Matũ maku mendithie kũigua o kiugo kĩa Ngai. Matũ maku mendithie kũigua o mũgambo wa Ngai. Niĩ kwĩ maũndũ itaratindanĩrĩra namo tondũ matinjĩgie. Korwo ona arĩa no makinyĩrĩke maigue kiugo kĩa Ngai mahonoke na moimbũre moige Jesu nĩ mwathani, nĩkĩo gĩkeno. Bwana asifiwe sana. No maũndũ maya mothe marekĩka gũtirĩ ũndũ wĩ hitho maitho-inĩ ma Ngai. Bwana atukuzwe. Ngai witũ nĩ Ngai. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩgũikarĩrwo thĩ na gĩcirĩrwo na nĩ gĩcirĩirwo. Nĩ gĩkũgeria kwagithio hinya na no kĩrageria kwagithio hinya. No kĩrĩa ũgũkorwo ũkuĩte na ngoro yaku nĩkĩo gĩgũgũtongoria. Kĩrĩa ũgũkorwo ũkuĩte na meciria maku nĩkĩo gĩgũgũtongoria. Gĩetĩkĩrwo gae muoyo. Na ndũrĩ wamenya atĩrĩrĩ gĩgũtongoragia atĩa. Ndagũthomithirie ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ tũnyamũ twĩho kana twĩho twĩkagĩrwo mĩrango-inĩ twa kũhingũra mĩrango. Gacencaga atĩa kĩara gĩaku. Tondũ twĩ matukũ-inĩ macio. Wekĩra kĩrore rĩ, wakorwo wĩ registered rĩ, mũrango ũkahingũka. Wekĩra kĩrore rĩ, ũkahinga. Kũndũ kũingĩ kũhingũragwo na ciara. Na ũcio no ũmenyo wongererekete ũrĩa Danieli arĩtie ũhoro waguo thĩinĩ wa Danieli nyakamũra-inĩ ga 12. Atĩ naguo ũmenyo wongerereke mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Na Isaia no acokerete ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku yakorwo na kĩrore gĩa kiugo kĩa Ngai ndũrĩ handũ ũkũhingĩrĩrio. Kĩrĩa ũigĩte ngoro nĩkĩo gĩgũgũtongoria. Na kwanja gĩgũkorwo kĩandĩkĩtwo na capital letters. Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũguo ariũ na arĩ a ithe witũ, rekei tũigage ciugo ici ngoro. Na Ngai arũthagĩrĩria ngoro thĩinĩ akona ũrĩa ĩtariĩ. Niĩ nĩ ngenagio nĩ ngoro yakwa. Mwĩrĩ ũyũ no ũngĩthaha na ũgĩe gĩko, ngoro nĩ theru. No mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho ũngĩnyita ũrĩa ndĩroiga. He hĩndĩ Jesu Kristo oimagarire na arutwo ake na marĩ rũgendo-inĩ rũkĩritũha. Rũgendo rwaritũha, rwaritũhirio nĩ Caitani tondũ onete nĩona ihinda rĩega rĩa kũng'aũrania gatarũ ka Jesu Kristo hamwe na arutwo kanitha ũcio thire na ũthenge. Na mahinda marĩa mũrũ wa Ngai aingĩrire thĩinĩ wa gatarũ kau, athire agĩkoma. Nĩ thĩinĩ wa Mariko. Bwana asifiwe sana. Mariko 4. Aingĩra thĩinĩ wa 46. Aingĩra thĩinĩ wa gatarũ kau athire na agĩkoma. Na athiĩ akoma, thĩna ũcio ũkĩoneka kanitha ũgĩũkĩrĩrwo nĩ iria. Kanitha ũgĩũkĩrĩrwo nĩ mbara cia maĩ-inĩ. Na arutwo matingĩatoririe, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, arutwo matingĩatoririe. Arutwo matingĩatoririe. Matingĩatoririe makũmbĩ macio ma maĩ, matingĩatoririe rũhuho. Na nĩ rũtha rwahoyanĩirwo. Tondũ hinya wa rũhuho nĩ wa Ngai, hinya wa makũmbĩ nĩ wa Ngai. Ũguo no nginya Caitani angĩkorwo nĩ aguthũkire na agĩthiĩ akĩhoya rũtha. Na kĩu nĩ kĩama Jesu aringire e mũnogu. Tondũ ambararirie guoko, mathire makĩmwĩta mũrutani, kote kũũria tũkĩũra. Akĩmoria mũtirĩ mũretĩkio na rĩu. Akĩrũgama gatarũ-inĩ, akĩrũgamia rũhuho, akĩrũgamia makũmbĩ, kanitha ũgĩthangania. Kanitha ũcio watigagwo nĩ Jesu Kristo tondũ arorete nĩ ta gũtirihatirihaga wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. Kanitha ũgĩthangania. O ta ũrĩa kanitha ũthanganĩtie ũmũthĩ, o ta ũrĩa andũ mathanganĩtie ũmũthĩ. Makĩũrania atĩrĩrĩ arutwo, tondũ arutwo ndĩmetaga kanitha wa mahinda macio. Ũigua ndoiga kanitha ũgĩthangania ũkamenya nĩ atũmwo. Tondũ nĩguo kanitha ũrĩa wekĩrirwo hinya. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ rĩ, tarĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Kuona atĩ rũhuho na makũmbĩ nĩ imũiguaga. Makĩgĩa na nganja. Na maandĩko maiga makĩya kũmwĩtigĩra mũno. No nĩ mathiĩte magĩtaũkagwo nĩ maũndũ marĩa Jesu Kristo athiĩte agĩkaga. Kanitha harĩa ũkinyĩte nĩ wĩtigĩrĩte rĩu. Kanitha wa mbere ndũrenda gũcamba na ndũrenda gũthũkia rĩtwa. Ũguo no nginya ũrathe kũringana na ũrĩa thĩ ĩrenda, nĩgetha ũrĩe na ũnyue. No nginya ũrathe ũrĩa bishop wanyu arenda na ũrĩa reverend wanyu arenda. No nginya ũrathe. Bwana asifiwe sana. Tondũ kanitha nĩ ũguoyohetio na kanitha nĩ wĩtigĩrĩte. Tũtiraria ũhoro wa ũrathi wa gũka kwa mwathani, tũraria ũhoro wa ũrĩa itĩ igũikarĩrwo. Nĩ ndĩrarĩirio nĩ Ngai atĩ we waga kũgarũrũka nĩ ũgũtunywo gĩtĩ. Nĩ ndĩrarĩirio nĩ Ngai na ndĩratũmwo gwaku na ndĩrerwo njũke. Na wathiĩ kwa mũthamaki nĩ ũgũkĩona to gũkima moko matheri, ithe to nginya ũkĩrĩe gakima. Bwana asifiwe sana. Tondũ kanitha nĩ ũkirĩtio. Kanitha nĩ ũkirĩtio. Ti rĩmwe kana merĩ ndĩmwĩrĩte, kanitha ona bũrũri wa Kenya nĩ waikio gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Ndũngĩhota kwaria ona ndũngĩhota rĩngĩ kwarĩrĩria maandamano maya nĩ thoni. Tondũ nĩ marĩte, ahunjia nĩ marĩte, nĩ makuĩte mbeca ciao na bahasha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ maya mothe nĩ kũhinga marahinga atĩ nĩ gũgoka andũ eyendi, andũ endi mbia, andũ matakerĩkaga, andũ matangĩteithũrĩkana, na andũ matendete Ngai. Na hau nĩ hatigagwo mũno. Andũ matendete Ngai no metuaga nĩ a Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, Nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, na nĩ ihinda rĩa gũtwarana na Ngai ũrĩa arenda, ti mũndũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ watwarana na mũndũ, Ngai oigire arũthagĩrĩria ngoro. Akĩra mũndũ ũgwĩtwo mũnabii Samueli, ndũthagĩrĩria ngoro. Tiga kũrora Saũlũ na gũkũ, ũrona ehumbĩte mathaga ma mbara. Niĩ ndĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. No twage gũtaũkwo nĩ ngoro yaku, no ngoro njirũ no imenyekaga, ngoro njũru no imenyekaga, ngoro theru we no ũmĩmenyaga. Mwathani arogocwo. Smile ya gwĩtua no ũmĩmenyaga. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio nĩguo ũthekagia wa kĩrĩndĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda twarie ũhoro wa kiugo kĩrĩa tũgũthoma, tondũ nĩ twathomire thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12 na tũgĩkinyia kamũraini ga 6, no ngĩkwĩra nĩ tũgũcoka na thutha. Ũguo nĩguo kĩrĩko kĩarĩ, na nĩ ngwenda tũcoke na thutha thĩinĩ wa kamũraini ga 3, thĩinĩ wa Revelation chapter 12 verse 3, na nĩ twaririe ũhoro wa maũndũ marĩa monekire igũrũ, tondũ maandĩko matwĩrire ũhoro wa ũrirũ ũngĩ wonekire, na thutha wa ũrirũ ũyũ rĩ kuoneka rĩ, kana thutha wa rũgano rũrĩa mũrũ wa ithe witũ Johana arĩ naruo, kiugo kĩa Ngai kĩroiga agĩthiĩ na mbere akiuga nĩ harĩ na ũrirũ ũngĩ woneka, na nĩ harĩ na maũndũ mangĩ moneka. Na ũrirũ ũyũ maandĩko magĩtwĩra nĩ ũhoro wa mũndũ wa nja wĩhumbĩte riũa. Mũndũ wa nja wĩhumbĩte riũa. Mũndũ wa nja rĩ nĩ kuga mũtumia wĩhumbĩte riũa, na akinyĩte mweri na magũrũ make. Mũtumia ũkinyĩte mweri na magũrũ make. Na maandĩko magĩcoka makiuga na akagĩa na njata mũtwe. Bwana asifiwe sana. Na akagĩa na thũmbĩ mũtwe ya njata 12. Na tũkĩũrania kĩũria, hĩ, na tũkiuga angĩkorwo nĩ ta ihinda rĩrĩ rĩ, generation ĩrĩa ĩkuo ĩngiuga hĩ, huyo ni mnoma. Nyendaga gũkũririkania maũndũ mothe twaririe. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia ũyũ nĩ arĩ na ihu, na nĩ gũkaya akayaga akĩrũmagwo, akĩrĩo nĩ ruo rwa kwenda gũciara. Na haha tũkiuga ithuĩ athuri nĩ tũgwĩkirĩra, tondũ ithuĩ no mbũtũ nĩ yugagwo. Na ngĩkwĩrwo na ndanakorwo ngĩhĩtũka ũguo harĩa Kiambu ngĩigua mbu Labour Ward tondũ ĩrĩ o hau mbere, ngĩhiũhahiũha ndikaigue ĩngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ igũrũ. Ngwĩciria nĩ tũratwarana rĩu. Na nĩ atĩrĩ, nĩ ndamathia nene ndune mũno, ĩrĩa ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ thĩinĩ wa ndamathia-inĩ ĩno nene ndune, nĩ andũ aingĩ, nĩho haha nĩ hamwe ha harĩa andũ matendaga gũthoma kũguũrĩrio. Kwa gwĩtwo ndamathia nene na ndune atĩ andũ nĩ mahahũkaga. Kwĩ hĩndĩ harĩ na kaũndũ kau mĩaka mĩthiangu. Na kũguũrĩrio na ndĩathomagwo mũno makanitha-inĩ, anga nĩ yakoragwo ĩtekwenda gũthomwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo twaikarire nduma-inĩ ya ũrathi wa Mwathani na gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Tondũ ũrathi ũrĩa twarathagĩrwo nĩ wa kuga Jehova aroiga, Jehova aroiga, laini ya Jehova, Saika, Kanta na Keria ithatũ ikuanĩte inyitanĩte nĩ ithathatũ. Hĩ, ũguo nĩguo tuoĩ. No tũtiathomithirie kiugo gĩa kũguũrĩrio, tondũ twagĩrĩire gũthomithio tũrĩ anyinyi. Nĩ gwetigĩrirwo. Ũguo kũrĩ maũndũ tũtamenyire mohoro wa kũguũrĩrio, tondũ tweragwo ĩ guoya mũno. Kũguũrĩrio ĩthomagwo mũthenya, tondũ wathoma ũtukũ ũkũrara ũkĩrota. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngwĩciria nĩ twakĩririkana maũndũ macio twanerwo na twanaria. Ndamathia ĩno nene ndune mũno, atĩ ĩna mĩtwe 7 na hĩa cigana? Hĩa 10. Mwathani arogocwo. Na mĩtwe yayo igũrũ ĩkagĩa na managĩ 7 ma ũnene. Na hau ngĩkwĩra tũkururĩre, ngwĩciria no waririkana, na tũgĩgĩkururĩra. Mwathani arogocwo. Managĩ managĩ mũgwanja ma ũnene. Tũgĩcoka tũkĩingĩra thĩinĩ wa kamũraini ga kana, tũkiuga atĩrĩrĩ, na hau nĩho tũigire nĩ tũkwaria. Bwana asifiwe sana. Nakĩo gĩthita kĩayo gĩakururĩtie njata cia igũrũ gĩcunjĩ gĩa ithatũ, gĩgĩcirekania thĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nayo ndamathia ĩyo ĩkĩrũgama mbere ya mũndũ wa nja ũcio wakirie gũciara, nĩguo aciara ĩrĩe mwana wake. Naho haha mwana hegũthiĩ atĩa? Tareke tũthome kamũraini ga ithano. Nake agĩciara mwana wa kahĩĩ, ũthikĩrĩrie mũno. Nake agĩciara mwana wa kahĩĩ, Bwana asifiwe sana, ũrĩa ũkariĩraga, ũrĩa ũkariĩraga, ũkariĩraga ndũrĩrĩ, ũrĩa ũkariĩraga ndũrĩrĩ ciothe na rũthanju rwa kĩgera. Na ngĩkwĩra ũhoro wa kĩgera, ũngĩenda kũmenya kĩgera nĩ kĩrĩkũ, ũthiĩ harĩ mũhianano ũrĩa ũcoragwo wa Nebukadinezaru, nĩ ũgũtaũkwo nĩ cuma ĩyo ya kĩgera. Ũguo noguo ndakwĩrire. Mwathani arogocwo. Na mwana ũcio wake akĩhurio na igũrũ, agĩkinyio kwĩ Ngai, ugai ameni, o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ nake mũndũ wa nja akĩũra, kamũraini ga gatandatũ, agĩthiĩ werũ-inĩ kũndũ athondekeirwo handũ nĩ Ngai, atĩ onjoragĩrwo kuo matukũ 260,000. Matukũ 200,000. Reke twandĩkĩrwo na gĩthũngũ nĩgetha tũnyite wega. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũndũ athondekeirwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Gĩcuthĩ kana gĩthita gĩkĩ kĩa ndamathi ĩno, nĩ waigua kĩehiũririe rĩhiũria rĩmwe, gĩkĩharagania njata iria ciothe irĩ igũrũ, gĩcunjĩ gĩa kaigana. Bwana asifiwe sana. Gĩa ithatũ. Na gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa ithatũ gĩacirekanirie thĩ. No ndamathi ĩno yaikaraga ĩtegete yone mwana ũyũ nĩ aciarwo, tondũ nĩ yamenyete kwĩna mwana ũgũciarwo na anengerwo mũthĩgi. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ohore ndũrĩrĩ, nĩgetha ohore kĩrĩndĩ. Kĩarĩ kĩoneki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndamathi ĩno yaikarĩte yetereire, no mwana ũyũ ndarekirwo ahutie thĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ agĩciara mwana, na agĩkorwo mwana ũcio nĩ mũriĩre mũno, na nĩ anengerwo rũthanju rwa kũrĩithia nĩ Ngai. Na mwana ũyũ ekũrĩithia ndũrĩrĩ ciothe, ekũrĩithia rũru ruothe, ekũrĩithia thĩ yothe, na arĩithie igũrũ rĩothe. No mũndũ mũka ũyũ akĩoywo akĩhana ta ahithio nĩ Ngai, agĩkinyio werũ-inĩ nĩ Ngai, nĩguo kiugo kĩroiga. Akĩũra agĩthiĩ werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Na kũndũ kũrĩa athire werũ-inĩ nĩ kũndũ athondekeirwo nĩ Ngai. Ũguo Johana onirio maũndũ maya maritũ mũno na maũndũ me thĩiniĩ mũno, nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa Ngai atũtugĩte wa ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Kũndũ kũrĩa mũndũ mũka ũyũ athondekeirwo nĩ Ngai, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Onjoragĩrwo kuo matukũ 260,000. Kwĩ mahinda na mathaa na matukũ irorete gũthira ciageretwo nĩ Johana, nĩgetha hinya wa mũndũ mũka ũyũ gũciarwo na agakorwo mwana wake etereirwo nĩ ndaimono, mũndũ mũka ũyũ gũciara na agakorwo etereirwo nĩ ndaimono, hinya wake wa kũrĩa ahithirwo nĩ Ngai Ũtorania wa ũciari wake wonekane. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndamathi ĩno ndune ya mĩtwe mũgwanja nĩ twamĩarĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na tũkĩmĩrora ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, tondũ Danieli nĩ atarĩirie wega mũno mũno mũno. Ũingĩre thĩinĩ wa Danieli 8 nanga nĩ tũkũingĩra hani o hanini mũno nĩgetha tũigue ũhoro ũcio. Tareke hanini tũcoke thutha hanini ũhoro wa ibuku rĩa Danieli, tondũ tũtirĩ handũ tũrathiĩ, tũtirĩ na ihenya ithuĩ. Ta tũhe rwĩmbo mũndũ ũgwĩtwo producer. We mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Nĩ harĩ njĩra nĩũgeragia mũno, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi na mũthondeki, ũhihinyaga ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Wĩ mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata, nĩanyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, wamũgereirie arĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, Nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandurũka andũ a Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 8, na tareke twambĩrĩrie kamũraini ga 9, tũthome ũguo ga 8, ga 10, na nĩ ũkũigua thikĩrĩrie. Na rĩrĩ, rũmwe rwacio rũgĩcoka rũkĩgĩa na njiarĩrĩra ya kahĩa kanini. Naruo rũhĩa rũu rwa njiarĩrĩra rũgĩcoka kũneneha mũno. Rũrorete na mwena wa gũthini na wa irathĩro na bũrũri ũrĩa mũthaka. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ga 10. Naruo rũkĩraiha rũgĩkinya o mbũtũ-inĩ ya matu-inĩ, na rũgĩikania andũ amwe a mbũtũ ĩyo, nao makĩgwa thĩ. Andũ amwe onao makĩgwa kĩ? Naruo rũkĩmarangĩrĩria thĩ. Ta thikĩrĩria, onacio njata imwe rũgĩcikia na thĩ, rũgĩcirangĩrĩria onacio. Njata ici gĩcunjĩ. Bwana asifiwe sana. No, no ririkane thĩinĩ wa Danieli 8, gĩkĩ no kĩroto kĩa Danieli. Ũyũ nĩ ũguũrio wa Danieli. Mwathani arogocwo. Onacio njata imwe rũgĩcikia na thĩ, rũgĩcirangĩrĩria onacio. Nĩ ndamathi ĩyo. Reke tũthome kamũraini ga 11. Ningĩ rũgĩcoka rũgĩtĩĩra mũtongoria wa mbũtũ ĩyo ya matu-inĩ, rũkĩmũtunya mahaki make ma njino, marĩa matũire macinagwo mũthenya o mũthenya. Nakĩo gĩikaro gĩake kĩrĩa kĩamũre gĩkĩng'aũrwo. Bwana asifiwe sana. Gĩikaro gĩake kĩrĩa kĩamũre nĩ kĩang'aũrwo. Ningĩ mbũtũ ĩyo ĩkĩneanwo harĩ ruo hamwe na mahaki macio, macio macinagwo mũthenya o mũthenya nĩ ũndũ wa mehia. Mahaki maya macinagwo o mũthenya o mũthenya nĩmo marorete gũthengio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa mehia. Naruo rũkĩgũithia ũhoro wa ma na thĩ, rũgĩcoka gwĩka o ũrĩa rwĩyendeire na rũkĩgacĩra. Ũguo ũthamaki wa nduma nĩ ũkũrekererio ihinda inyinyi, na nĩguo rekereirio rĩu. Woneke ta ũgacĩrĩte, woneke ta wĩna hinya, na woneke ta ũgũithĩtie njata cia igũrũ, woneke ta ũgũithĩtie andũ arĩa marĩ hinya, woneke ta ũgũithĩtie na ta ũkuĩte na rũhĩa rũrũ, rũhĩa rũrũ kana hĩa ici cia ndamathia ici, he handũ hegũkinya rũkamunyũka rũgakũra rũngĩ, rũkamunyũka rũgakũra rũngĩ, na rwa mũico rũgĩe na hinya hanini. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũrathoma, reke tũcoke hanini o harĩa kũguũrĩrio-inĩ, twambe tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8, na nĩ tũmĩcokete mũno. Twĩcirie ũhoro wa mbara ĩno, twĩcirie ũhoro wa ruo rũrũ na thĩna ũrĩa ũrorete gũikũrũka thĩ. Gatagatĩ-inĩ ka araika aya othe 7 rĩ, gatagatĩ-inĩ ka araika aya maramethũra tũtembe rĩ, gatagatĩ-inĩ ka araika aya a Ngai mararuta magongona rĩ, na magongona maya makagacĩra rĩ, o mũraika aga take position yake, o mũraika akoya ikinya rĩa harĩa hetwo wĩra. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe wonete na maũndũ marĩa ũiguĩte rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũramenya twĩ ihũra-inĩ rĩrĩkũ. Na ngĩkũria nĩ ũramenya twĩ ihũra-inĩ rĩa mũraika wa kaigana. Ngĩkwĩra matũra nĩ mekũingĩrĩrwo, na ngĩkwĩra matũra nĩ megũthata, na ngĩkwĩra matũra mekwambĩrĩria kũhũrwo na kĩndũ gĩgwĩtwo ithingithia cia thĩ. Matũra nĩ mahũragwo na huho na mbura nene tondũ araika aya me wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. No mahũra maya nĩ Ngai ũkoragwo amarekereirie akĩrora kana hihi andũ no mamũgarũrũkĩre. Nĩ wonire Brazil andũ magĩtwarwo na maĩ makĩmũk Ngai. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na ũtorania wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, araika aya makĩruta wĩra. Ndĩrenda tũthome ũhoro wa mũraika wa gatatũ, chapter 10 verse 8, chapter 10, tũthome ũhoro wa kĩmũrĩ. Tondũ njata-rĩ nĩ ta kĩmũrĩ, kĩmũrĩkaga tondũ nĩ gĩcainaga wega mũno. Nake mũraika wa gatatũ nake akĩgambia na kuo igũrũ gũgĩkiuma njata nene mũno. Bwana asifiwe sana. Yakanaga ta kĩmũrĩ. Na njata ici gĩcunjĩ gĩacio gĩa gatatũ nĩ kĩagũithio nĩ gĩtong'oe kĩa ndamathi ĩrĩa ndune ya hĩa mũgwanja. Gatagatĩ-inĩ ka mũraika ũyũ wa gatatũ nĩ kuoima njata yakanaga ta kĩmũrĩ ĩkĩgwĩra njũĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ ona ithima-inĩ cia maĩ. Maĩ nĩ mekũrũra marĩa tũnyuaga, maĩ nĩ mekũgĩa thĩna marĩa tũnyuaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũraika wa gũthũkia maĩ arorete kwĩrwo go ahead, etereirie erwo thiĩ na mbere, etereirwo ĩrwo ĩka ũũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njata ĩno yakanaga ta kĩmũrĩ nĩ yagũithio kuma igũrũ, kana nĩ ciagũithio kuma igũrũ cioka ciagwa thĩ. Ta njĩrai nĩ ihinda rĩrĩkũ, ta njĩrai nĩ mathaa marĩkũ, nĩ mũthenya ũrĩkũ, nĩ mweri ũrĩkũ, kana nĩ mwaka ũrĩkũ. Ta igua no thikĩrĩrie na ũnyite. Morirũ ma igũrũ marorete kuonanio nĩ mwene hinya na mwene ũhoti. Mahinya ma igũrũ marorete kũrekererio nĩ ũthamaki ũrĩa ũthamakaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na ũthamaki wa igũrũ ndwĩkũhutia wakorwo nĩ umĩranĩtie ngoro naguo. Mwathani arogocwo. Ta reke ngũcokerera rĩngĩ kamũraini ga 10 kũguũrĩrio 8. Mũraika wa gatatũ nake akĩgambia na kuo igũrũ gũgĩkiuma njata nene mũno yakanaga ta kĩmũrĩ ĩkĩgwĩra njũĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ ona ithima cia maĩ. Narĩo rĩtwa rĩa njata ĩyo nĩ kũrũra. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩtwa rĩa njata ĩno nĩ kũrũra rĩ, na ĩkuĩte ũrũrũ rĩ, maĩ nĩ mekũgĩa cama. Maĩ matingĩgĩa cama. Ithima nĩ ikũruta maĩ hĩndĩ ĩngĩ, itingĩruta maĩ hĩndĩ ĩngĩ. Waganu ũyũ ũrona ũingĩhĩte thĩ nĩ hĩa ici cia ndamathia irageria gũthamaka. Na hĩa ici cia ndamathia ikĩgeria gũthamaka, ariũ na arĩ ithe witũ nĩ kũritũ. Tondũ rũhĩa rũrũ rũrathamakĩra mũthamaki wa thĩ, rũrathamakĩra athamaki aitũ, rũgathamakĩra ciana citũ, na maũndũ manene megwĩkĩka thĩinĩ wa thirikari-inĩ cia thĩ. Maũndũ manene mekũhĩtũkio thĩinĩ wa thirikari-inĩ cia thĩ. Mabũrũri marĩa mena hinya manyitane na mahĩtũkie mawatho na matuĩke nĩmo mekũrũmĩrĩrwo. Kanitha nĩ gũkorwo ikĩtio kategori-inĩ ya NGO. Na nĩ NGO ĩmwe ya iria igũkorwo ikĩhinyĩrĩrio mũno. Cikĩendwo itigane na maũndũ macio macio. Kanitha andũ nĩmekwamba gwakĩrwo makanitha na ũnjigue na ũthikĩrĩrie. Ũgeciria nĩ hĩndĩ wendwo mũno, no nĩ kwendwo ũrendwo ũmenyeke gĩthimi kĩrĩa wendete Ngai waku nakĩo. Ũgacoka ũkahihinywo kahora tondũ Caitani no thamaki wake me wĩra-inĩ. Na nĩ maramenya nyota ũrĩa twĩ naguo ithuĩ tũrĩ athĩnjĩri Ngai nĩ gwakĩrwo makanitha manene mena style, nĩ megwakwo na nĩ mũgwakĩrwo, no megũcoka matuĩke supermarket. Bwana asifiwe sana. Megũcoka matuĩke nyũmba ya cia ũmaraya. Megũcoka matuĩke nyũmba cia ũtunyani, ngurunga cia ũtunyani. We weheretio kahora, we ũronekaga wĩ mũthingu, ũkweherio kahora. Nĩ ihinda rĩa kwĩmenyerera ndũkarũndwo nĩ nginya karamu ta gaka. Nĩ ihinda rĩa kwĩmenyerera ndũkae kũgũithio nĩ ũthamaki wa nduma tondũ ũkĩte na ũgĩ mũingĩ. Mũndũ ona no atũmwo gwaku mĩaka 10 kanitha-inĩ, no kire kue mwana, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno. Agakũra ũkĩmuonaga ũkoigaga ũyũ nĩ mwana waku wa kĩroho, no nĩwe ũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa Caitani rĩa kũthũkia na kwarahũra ngũĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ nĩ ũramwĩhoka. Judasi akũrĩire moko-inĩ ma Jesu Kristo, na no nginya ũrathi ũrĩa warathĩtwo nĩ anabii ũngĩahingire. Maũndũ mothe nĩ mekwaga cama thĩinĩ wa thĩ, maũndũ mothe nĩ mekũrũra, tondũ ndamathi ĩno ĩ wĩra-inĩ. Ndamathi ĩno ĩ wĩra-inĩ. Na hĩa no gũkũra irakũra ikĩmunyũkaga, no andũ matirataũkwo. Bwana asifiwe sana. No ihinda rĩa Ngai witũ rĩrĩa akũhete nĩ rĩrĩ, ũigue mũgambo wake na ũgarũrũkĩre Ngai. Ũigue kiugo kĩa Ngai na ũgarũrũkĩre Ngai. Tareke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩno 8 kamũraini ga 3. No kamũraini ka 4. No nĩ ga 3, nĩ ga 3, sorry. Ningĩ mũraika ũngĩ agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba, nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa aamũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũhoro wa mũraika ũyũ kũrũgama kĩgongona-inĩ, ngarari iria ciarĩ na Zekaria kĩgongona-inĩ rĩu ti ngarari, nĩ nginya mbara. Ũruti wa magongona nĩ ũgũthata na nĩ ũgũthahio. Hinya wa kĩgongona nĩ ũgũthata na nĩ ũkwagĩrwo kĩene mũno na mwarĩ wa Ithe witũ. No mũraika wa Ngai nĩ ariumaga igũrũ agoka gwĩka ũrĩa Ngai amwathĩte. Na kĩrĩa gĩakorwo gĩtarĩ ho, kĩrĩa gĩakorwo gĩ gĩa gũthengio gĩgathengio, kĩrĩa gĩakorwo gĩ gĩa kũmunywo gĩkamunywo, kĩrĩa gĩakorwo gĩ gĩa kũng'aũranio gĩkang'aũranio, tondũ igongona rĩrĩ nĩ rĩarĩkire. Mwathani arogocwo. Johana akĩaria na akĩguũrĩrio, arona maũndũ maya nĩ marĩku mwena-inĩ wa gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩwe ũhetwo ihinda na nĩwe ũhetwo kanya na nĩwe ũhetwo kamweke nĩgetha ũmenyane na Ngai. Nawe nĩ hĩndĩ ũreharĩria gũthũkia kanitha. Nawe nĩ hĩndĩ ũreharĩria kũhingũra kanitha gaku. Na ti ũru, hingũra. Nawe nĩ hĩndĩ ũreharĩria gwatũra kanitha. Nawe nĩ hĩndĩ ũreharĩria gwĩka maũndũ mangĩ matiganĩte. No igũrũ nĩ rĩrĩkĩtie wĩra wa kanitha. O rĩrĩa Jesu Kristo aikarire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ũthamaki wa Ngai, noguo ũhotani wa kanitha wonekanire. Na noguo hinya wa kanitha wonekanire. Na noguo hinya wa andũ arĩa atheru wonekanire. Ũguo rĩu nĩ ihinda rĩa mathaithana tu tũrĩ thĩinĩ wamo. Na tondũ twĩ ihinda rĩa mathaithana, ariũ na arĩ Ithe witũ, thaithanĩrĩra ngoro yaku, thaithanĩrĩra meciria maku, thaithanĩrĩra mwĩrĩ waku, ndũkae kũhĩtithio nĩ ndaimono. Tondũ nĩ ũkũhĩtithio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcoke thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithathatũ kamũraini ka mũgwanja, kamũraini ga kanana, ũhoro wa gĩkuũ kĩrĩa gĩkũrekererio thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithathatũ kamũraini ga kanana. Ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩ, kwĩ mbarathi theũku, nake ũrĩa ũhaicĩte ĩyo rĩtwa rĩake nĩ gĩkuũ, na nĩoimĩtwo thutha nĩ kwa ngoma. Waganu ũrĩa wĩkuo ariũ na arĩ ithe witũ nĩ wa kũnina. Waganu ũrĩa wĩkuo nĩ wa kũnũha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndĩrareheirwo mwanake ũmwe ũthũkĩte spinal cord nĩ tondũ wa gũkorwo ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Ona agĩthiĩ ũkona arathiĩ cingwĩngũ ũguo. Rĩu rĩrĩa arakua nĩguo aroka kũhoerwo ahonoke. Na Ngai tiwe ũrabatara mbũri iraharwo. Ũka rĩu wĩna hinya ũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ, tareke njokere, ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩ, kwĩ mbarathi theũku, nake ũrĩa ũhaicĩte ĩyo rĩtwa rĩake nĩ gĩkuũ, na nĩoimĩtwo thutha nĩ kwa ngoma. Nao makaheo wathani gĩcunjĩ kĩa inya gĩa thĩ, moraganage na rũhiũ, o na ng'aragu, na mũthiro, o na nyamũ iria ndĩani cia gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ mahetwo hinya na makaheo wathani na makaheo maũndũ manene, makaheo rũhiũ nĩgetha moraganage na matirorio. Nĩkĩo ũrona ona mũgĩtinda mũkiuga light, light cia gĩthirĩ cia ũrĩa ũngĩ itingĩoneka, tondũ nĩ rũhiũ rũneane kwa ngoma, nĩ rũhiũ rũneane nĩgetha kũraganwo na ũragani wonekane. Nduonaga tarĩ ũrathi ũrahinga, tondũ ũrathi ũyũ ũrahinga maitho-inĩ maku, bũrũri-inĩ waku, mũndũ ũĩ, mũndũ ũiguĩte, mũndũ ũtangĩciria, ndũngĩmenya nĩ rũhiũ rũrũ manengeretwo moraganage. Ng'aragu ĩno ĩkũraga andũ, nĩ gũgũkĩũraganwo nĩ tondũ wa ng'aragu ya irio. Ta rekei ndĩmwĩre na mũthikĩrĩrie wega. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩrakinya na rĩu no nginyu ndũkũgũra mũtu wa ngima ũthiĩ ũkĩonanagia nĩ mũtu wa ngima ũkuĩte, ndũkũgũra mũcere ũthiĩ ũkĩonanagia nĩ mũcere ũkuĩte. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa ng'aragu iria ĩkũrekererio thĩ. Ng'aragu yakinyanĩra, ũririkane kwĩ mũthamaki ũmwe wa bũrũri wa Suriata ahaicĩte rũgiri igũrũ, akairwo nĩ atumia, kũgĩte ng'aragu nginya makarĩaga ciana, nginya mai ma ndutura mendagio cekeri igĩrĩ, kĩbaba kĩhinyu kĩa mũtu wa ngano kĩarĩ na goro takĩ, mai ma ndutura mathimagwo na mũkebe. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrũ rwa kũnengererio rũhiũ rwa kũragana, we warora nĩ njũĩ ndũrona mũndũ wĩna rũhiũ handũ, ona waigua ũhoro ũcio no uge anga ti taguo, anga nĩ taguo, no tiga kũmaka, rũhiũ rwa ũragani nĩ rũrekereirio. Na ndakwĩra rĩngĩ na ngũcokerera rĩngĩ, kĩrĩa kĩngĩtũma wone ta atarĩ ũrathi ũrahinga, tondũ ũrahinga maitho-inĩ ma andũ ũĩ, andũ me igweta, andũ maroraga mũndũ wa mbere, wa kerĩ na matimake, mwanake mũnyinyi, mũirĩtu mũnyinyi, matirorio ona matingĩũrio. Na ndakũririe atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ waigua mũndũ mũgwohetwo, nĩ ũrĩ waigua mũhoi wa mĩhianano devil worship anyitĩtwo ũgatuĩka atĩ nĩ ohwo mĩaka ĩtano nĩ tondũ wa kũhoya caitani? Nĩ ũrĩ waigua? Nĩ ũrĩ waigua mũndũ wa cult fulani anyitĩtwo akohwo nĩ ũndũ wa cult ĩyo atungataga? Ta njĩra kana nĩ ũrĩ waigua? Ona mangĩohwo rĩ, ĩkoragwo arĩ ceremonial. Bwana asifiwe sana. Nĩ twathenga hau. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ ũtũririkane. Ta reke ngũcokerere rĩngĩ kamũraini ga kũguũrĩrio ithathatũ inyanya. Ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩ, kwĩ mbarathi theũku, nake ũrĩa ũhaicĩte ĩyo rĩtwa rĩake nĩ gĩkuũ. Na tondũ mbarathi ĩ ihenya, Gĩkuũ kĩrathiĩ gĩtambĩte ta mwaki wa nyeki. Ta njĩrai, nĩ itũũra rĩrĩkũ kũratuka gũtakuĩte mũndũ, wiki gũtathikĩtwo mũndũ? Nĩ itũũra rĩrĩkũ? Mũroima mũrĩmo ũyũ, mũgathiĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ. Mwarĩkia kũu hwaĩ-inĩ ũcio mũkahurũka mũthenya ũmwe, mũkaigua ningĩ mũringo ũrĩa ũngĩ kwĩna mathiko, mũthuri ũrĩa ũrathiaga na kamũtirima nĩ arakuire. Andũ rĩu ona makĩmenyerete mathiko, rĩu ona marorete kũingĩra thĩinĩ wa biacara-inĩ, kũbangĩrwo mathiko, kũgũrĩrwo ithandũkũ, tũrorete gũkorwo tũkĩneana ũndũ ũcio kũrĩ private sector. Bwana asifiwe sana. Tondũ gũkuirwo andũ manoga. Ithuĩ tũtikwenda kũmenya, no mũndũ witũ nĩ athikwo. Mũrarĩhia mbeca cigana? Maũndũ mothe oyai mũthike. Tondũ ũguo nĩguo thĩ ĩgũkorwo ĩtariĩ. Tondũ mbarathi ĩno ĩkuĩte gĩkuũ, ariũ na arĩa ithe witũ, ĩno rĩtwa rĩake atĩ nĩ gĩkuũ, ĩrateng'era matũũra mothe. Rĩu rĩ, ti rĩrĩa airport gwathiagwo gwetererwo mĩĩrĩ andũ makaga othe, nginya ĩgatuĩka news, rĩu ona itionanagio. Nĩ ciatigire gũtuĩka news, gwatuĩkire tarĩ hobe. Ndege irakua mĩĩrĩ ikĩmĩinũkia gũkĩra mĩrigo. Rĩu andũ na matiroria zawadi, wandehera kĩ? Ta wambe ũkinyie mũndũ ũcio athiĩ athikwo. Nĩ ma kana ti ma? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ mbarathi ĩno nĩ ĩteng'erete kona ciothe inya ciumaga rũhuho. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa marekĩka, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Ngai nĩ atũheaga ũũgĩ na ũmenyo, na Ngai agatũhe ũtaũku nĩgetha tũnyite ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Haya, atĩ nao makĩheo wathani gĩcunjĩ kĩa inya gĩa thĩ, moraganage na rũhiũ. Ũguo nĩ ihinda rĩu rĩa andũ acio kũragana. Nĩ ihinda rĩa andũ acio rĩu kũrekania. Na mena hinya-ĩ, we matirarĩrio. Ona maragia ũru mũno. Tondũ marakĩmenya nĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wao. Nĩ hĩndĩ ya ũthamaki wao. Bwana asifiwe sana. No matiĩthiĩ nuthu ya ihinda. Matiĩthiĩ nuthu ya mũthenya. Matonete mũhonokia akĩrũĩrĩra kĩrĩa gĩ gĩake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Haya, ta wĩcirie ũhoro wa ng'aragu. Ta wĩcirie ũhoro wa ng'aragu. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, na ĩno nĩ prophecy. Ndũrĩgũraga mũgate ũkainũka ũcuhĩtie ũguo na guoko, nĩ ũkũguthwo. Ndũrĩgũraga mũtu wa ngima ũkonania nĩ mũtu wa ngima wagũra. Nĩ ũgũkora wetereirwo haku mũrango-inĩ nĩgetha ũtunywo irio. Mbembe iria irĩagĩrwo mĩgũnda itarĩ ng'ima na itarĩ ngũrũ. Mboco irĩburagwo itarĩ ngũrũ wega. Gũcoke kũgĩe na ng'aragu ya kiugo kĩa Ngai. Andũ megũkorwo makĩriũka mwena wa ithũĩro, mwena wa irathĩro gwetha kiugo gĩkĩ. No inyuĩ mũrekereirio kiugo gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũtuaga nĩ kawaida. Ona rĩu kũrĩ andũ ang'aru mũno, kũrĩ andũ anyotu mũno, marenda kũigua kiugo kĩa Ngai. Marenda kũigua mũgambo wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ anyotu mũno. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ mataretĩkia. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũrekererio ona nyamũ iria ndĩani cia gũkũ thĩ. Nyamũ iria ndĩani cia gũkũ thĩ, ũririkane bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũrĩ nyamũ cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Heane na example na bũrũri witũ wa Kenya. Na nyamũ icio kwĩ hĩndĩ ikinyaga ikanyota, ikahũta, ikoimĩra. Na ikoragwo ituĩte waya nginya cia thitima. Kana hihi thitima ĩyo ĩkoragwo ĩhorie niĩ ndiũĩ. Ũkona irio cianyu nĩ ciarekererio kũrĩo nĩ nyamũ. Nĩ ciarekererio kũrĩo nĩ nũgũ, nĩ ciarekererio kũrĩo nĩ njogu, nĩ ciarekererio. Na gatagatĩ-inĩ kau ũkaigua he mũthuri ũragurarire akĩrũĩrĩra mbũri yake yũkĩte kũrĩo nĩ ngarĩ. Aratinio ngingo nĩ mũrũthi, aratinio ngingo nĩ ngarĩ, kana aranyuo thakame. He mwanake ũratũnganirwo nake, nĩ maũndũ macio mekuo. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya mongerereke, kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya matuĩke ma kawaida. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra ndege mĩrigo ĩrĩa ĩrakua mĩingĩ nĩ ya cimba, igĩcokio kwao ithiĩ igathikwo. Ngai tũiguĩrĩre tha. Na andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, Ngai witũ amũririkane. Mũtikanacoke gũkũ Kenya ta mũrigo, tondũ mwathiĩte mũrĩ andũ, ithuĩ tũreterera o andũ, tondũ nĩ mũiguithanĩtie na Ngai. Atĩ Murang'a mahindi hatuvuni, therũ irĩaga ciothe. Nĩguo ĩyo nĩ ng'aragu, tondũ mbeca icio ũrarutĩte cia kũhanda mbegũ na kũrĩmithia itinacoka, no magetha nĩ makundera. No ikinya rĩa ng'aragu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũcoke thutha rĩngĩ hanini, o hanini tu, thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ, twambĩrĩrie kamũraini ka rĩrĩ, ka gatatũ, ũhoro waku we wĩyũmĩrĩrie, kamũraini ga ithatũ, I mean kũguũrĩrio igĩrĩ kamũraini ga ithatũ. Na ningĩ wĩna ũkirĩrĩria na ũkeyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa na ndũrĩ wanoga. Kĩrĩa kĩrabatara nĩ twĩyũmĩrĩrie nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Kĩrĩa kĩrabatara nĩ twage kũnoga nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai atũhete. Kĩrĩa kĩrabatara nĩ twage kũnoga nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa Ngai atũhete. Wĩna ũkirĩrĩria na ũkeyũmĩrĩria, no ũreyũmĩrĩria nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Tareke ngũcokerere rĩngĩ. Na ningĩ wĩna ũkirĩrĩria na ũkeyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa na ndũrĩ wanoga. Ndũkae kũnoga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkae kũnoga nĩ gũkirĩrĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ndũkae kwaria ta ndũrĩrĩ atĩ kaĩ tũgũgĩtũra twetereire Jesũ ũyũ mĩaka igana. Tũra ũkirĩrĩirie, tũra wetereire, na ndũkae kũnoga. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũnoga, ũkirĩrĩria, ũkeyũmĩrĩria, na ũreyũmĩrĩria nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Mwathani na ndũrĩ wanoga. Mwathani arogocwo. Ũkeyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa Mwathani na ndũrĩ ũranoga. Ngai nĩ agũteithie, Ngai nĩ andeithie hote kwĩyũmĩrĩria, tondũ kwĩ maũndũ mangĩkinya ũremwo nĩ kwĩyũmĩrĩria onawe wĩyũrage. Ndũkanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kuoya mũkwa wĩite, we ndũrĩ Judasi. Ndũkanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kuoya ndawa ũnyue. Wĩyũmĩrĩrie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kirĩrĩria, tondũ maũndũ maingĩ nĩ nginya ũmone na maitho maku, maũndũ maingĩ nĩ nginya ũmaigue na matũ maku. Mwathani arogocwo. Nĩ twathoma mabuku matiganĩte na ndarĩkĩrĩria na haha nĩgetha tũcoke maandĩko-inĩ maitũ, kũguũrĩrio igĩrĩ kamũraini ga ithatũ, atĩ na ningĩ wĩna ũkirĩrĩria na ũkeyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa na ndũrĩ wanoga. Mũtikareke tũnoge ariũ na aarĩ ithe witũ, na mũtikareke tũrwo nĩ hinya ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Rekei twĩyũmĩrĩrie. Waigua ng'ania ndananyitwo na ndanorio, ũkeyũmĩrĩria tu, tondũ gũgĩka atĩa? Waigua ng'ania nĩ arũgaraganire na ndanakinyĩrĩka, ũkenda kũmenya nĩ cult, ũkamenya nĩ cult, ũgakirĩrĩria tu, ũkamenya niĩ ndirĩ thĩinĩ wao na ndirĩ thĩinĩ wa cult ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na gũtingĩgwetwo nĩ kao ti andũ me thĩinĩ wacio, ndũkae gũkinyĩrwo, ndũkae kũgĩrwo gwaku ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ũkeyũmĩrĩria tu, no nĩ wega gwĩkĩra na hinya ta andũ a Ngai, tondũ ũhoi wa mĩhianano nĩguo mũingĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Andũ nĩ mahoete mĩhianano mũno, andũ nĩ maingĩrĩte cult-inĩ mũno nĩ tondũ wa mbeca. Rĩu thikũ ici ona gũcainagwo contract atĩ ũkũgĩa igweta mĩaka 3 kana mĩaka 20, ũgĩkinyia mĩaka 21 na nuthu ũkue. Nĩ kũrĩ andũ mamenyaga magakua rĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ macainire contract kũrĩa cult-inĩ, nĩguo gũthiaga okorwo ndũrĩ wamenya. Ũkwenda gũtonga mĩaka igana, mĩaka 10, nawe ũgĩe na kila kitu, nyũmba ndaihu, ngari thaka, mbathi ciothe, baithikiri, pikipiki, no thutha wa mĩaka ĩyo 10 ũgakorwo ũtarĩ ho, tondũ nĩ contract mwacainanĩire na ndaimono. No korwo ndũroĩ nĩ contract iracainwo, ũmenye. Wona mwanake waku nĩambĩrĩria kumĩra, ndararĩ kĩndũ, nĩambĩrĩria gũtonga, nĩambĩrĩria gũcenjania ngari 2 3, na nĩ ũraigua thamiri ĩgĩkwĩra nĩ aingĩrire cult-inĩ fulani, ũkamũhe mĩaka. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio tũtingĩmaria mũno kanitha-inĩ, tũtikae kũingatwo. Nĩ waigua? No nĩ wega ngwĩrĩre haha atĩ nĩ contract ĩracainwo. Waigua mũgambo wa Ngai witũ, ndũkae kũũmia ngoro. Waigua mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya, ndũkae kũũmia ngoro. Menya ũhonokio wĩ mũrango-inĩ gwaku. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ngũcokera kamũraini kau rĩngĩ nĩgetha ngwĩre wĩyũmĩrĩrie, no ta reke rĩrĩ twĩcirie ũhoro wa kiugo ndũrĩ wanoga. Tũtanacokera kiugo ndũrĩ wanoga, ndũkanoge harĩa ũrona keneni ka ũhoro wa Ngai ũkĩario. Ndũkanoge, ndũkanoge nĩ gweterera na gũkirĩrĩria. Ta reke ngwĩre, wona wanoga harĩa ũkũnogera nĩho mũrũ wa Ngai egũkorwo akĩgĩrĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ wanoga na ndũrĩ wanoga, ũguo ndũrĩ ũranogio nĩ kiugo gĩkĩ na gĩtigakũnogie. Rĩu tiga kũmakio nĩ ũrĩa andũ maroiga kana ũrĩa andũ marĩtua, no ndakwĩra ng'aragu nĩ ĩkuongerereka, ruo nĩ rũkuongerereka, ikuũ tondũ mbarathi ya gĩkuũ ĩkĩrĩ ho nĩ gĩkuongerereka. Mwathani arogocwo. Na ningĩ wĩna ũkirĩrĩria na ũkeyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa na ndũrĩ wanoga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ugai ameni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa nja ũyũ nĩ ora na nĩ athiĩ werũ-inĩ kũrĩa athondekeirwo handũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke tũthome ũhoro wa mũraika ũyũ gwĩtwo Mikaeli. Tondũ wa ũru ũrĩa wĩkuo rĩ, ta reke tũmenye thĩinĩ wa kamũraini ka 7 karatwĩra atĩa. Na ngũhope maandĩko macio mothe tweka atĩ ona wacokera YouTube-inĩ nĩ wega ũmandĩke. Nĩ ndĩrakwĩrire nĩ gũkorwo na reference thĩinĩ wa kũguũrĩrio thĩinĩ wa kũndũ kũingĩ, na no twage gũthiĩ ciothe. Na nĩ wega tondũ nĩ njũĩ nĩ wathikĩrĩria na harĩ ũndũ wanyita kana harĩ o kaũndũ wanyita. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12 kamũraini ka 7. Bwana asifiwe sana. Na harĩ ũndũ Ngai witũ ekũreka tũtaũkwo, na harĩ ũndũ Ngai witũ ekũreka tũnyite na tũmenye, tondũ nĩ Ngai. Ĩno nayo ĩhingaga, na ndĩrenda gũikara ngĩmenyaga atĩrĩrĩ, andũ akwa tũrĩ o hamwe. Bwana asifiwe sana. Ũrandehera nyĩmbo cia kĩroho na ticio ndĩragwĩtia mũndũ ũyũ. O nĩ ũguo. Haya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 kamũraini ka 7, na rĩrĩ, gũkĩgĩa mbaara igũrũ. Mikaeli na araika ake magĩthiĩ kũrũa na ndamathia ĩyo, ndamathia o nayo na araika ayo makĩrũa nao. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria statement, ta thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai atĩ na rĩrĩ, gũkĩgĩa mbaara igũrũ. Mikaeli waiguĩrwo atĩa na araika ake. Ũguo Mikaeli, na nĩguo ndakwĩrire, nĩ mũraika ũmwe wa arĩa anene, na nĩ mũraika ũmwe wa arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ ũhoti. Githĩ tũtiathomire ũhoro wa araika acio arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ ũhoti? Bwana asifiwe sana. Tũtigũtinda tũgĩcoka na thutha. Nayo ndamathia na araika ayo makĩrũa nao. Nĩ twanyitanĩra. Rĩu nĩ mbara yagĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Mikaeli ararũĩrĩra. Araika a Mikaeli maraikia mĩguĩ mamĩroretie nakũ. Nũ mararũĩrĩra? Nĩ niĩ. Okorwo ti we-rĩ, niĩ nĩ niĩ. Niĩ ngwenda kũrũĩrĩrwo nĩ Mikaeli na araika ake. Bwana asifiwe sana. Magĩthiĩ kũrũa na ndamathia ĩyo, ndamathia o nayo na araika ayo makĩrũa nao. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa chapter 8. Bwana asifiwe sana. Kũndũ kũngĩ statement no nginya ũkanyitithania kana mũgakwa ndiũĩ kũrĩa gathire, kũrĩa gatune. No nginya tũkanyitithania nĩgetha ũgataũkwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 8, na matigana kwĩhotanĩra, ona matiacokire kuona kũndũ rĩngĩ gwa gũikara kũu igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa ũrĩa mbara yacacire, ta njĩragia atĩrĩrĩ, nĩ ũrona araika ndamathia ta mangĩhotana, nĩ marĩ maiguĩka makĩhotana. Atĩ na matigana kwĩhotanĩra, ona matiacokire kuona kũndũ rĩngĩ gwa gũikara kũu igũrũ. Ũyũ nĩ ũguũrio mũnene. Araika aya mambĩrĩria mbara, mũraika Mikaeli ambĩrĩria mbara na araika ake, makĩng'ethanĩra na ndamathi ĩno, mahurunjirwo, makĩharũrũkio, nginya ona itĩ ciao ikĩmunyanio, hihi nyũmba ciao ikĩharaganio, cikaro ciao igĩthengio, kũrĩa matũnganaga mĩcemanio gũgĩtharũrio. Mikaeli akĩruta wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Nginya kũrĩa metaga kwao gũgĩthengio na gũgĩthario, katiguo maandĩko moiga atĩ matiacokire kuona handũ ha gũikara kũu igũrũ. Ũguo gwĩ kũndũ kũrĩa maikaraga. Bwana asifiwe sana. Mbara ĩkĩhotanwo nĩ mũraika wa Ngai. Na mũraika wa Ngai ũcio nĩwe ũriumaga igũrũ agoka kũũmĩrĩria arĩa maranyarirĩka, agoka gwĩkĩra hinya arĩa matarĩ na hinya, agoka gwĩkĩra ũhoti arĩa matarĩ na ũhoti. Nĩwe ũrĩkumagĩrĩra agakwĩra gerera haha, ũkamwĩra he rũĩ, agakwĩra nĩ ngũkũringia, tondũ nĩ mũraika ũrĩ ũhoti, nĩ mũraika ũrĩ hinya ũrĩa ũrorete kũrekererio igũrũ rĩaku na igũrũ rĩakwa. Ũguo ndamathia na araika ayo makĩninĩrwo gĩikaro nginya kũrĩa mũciĩ wa igũrũ, magĩthengerio gĩikaro nginya kũrĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tondũ mũraika Mikaeli na araika ake, ũguo ũraigua kiugo gĩkiuga nĩguo matua kũrũa na ndamathia ĩyo, mamatharĩirie nginya kũrĩa mehithaga. Onokorwo nĩ maingĩraga rungu rwa metha, metha ta ĩno ĩkang'aũranio nĩ mũraika Mikaeli na araika ake. Bwana asifiwe sana. Atĩ matiacokire kuona kũndũ rĩngĩ gwa gũikara kũu igũrũ, matiacokire kũgĩa na handũ mangĩta hao, tondũ wa ũrĩa magirio hinya nĩ mũraika ũyũ wa mbara, mũraika Mikaeli. Tondũ wa ũrĩa ũhotani mũnene wekĩrirwo moko-inĩ ma mũraika Mikaeli hamwe na araika ake. Bwana asifiwe sana. Na matigana kwĩhotanĩra, ona matiacokire kuona kũndũ rĩngĩ gwa gũikara kũu igũrũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, matiacokire kuona. Nĩ nyonaga igũrũ rĩgĩthera, igũrũ rĩkĩaga nduma, igũrũ rĩkĩaga njukũ, igũrũ rĩkĩaga rũmena, igũrũ rĩkĩaga rũthũro, ruothe rũgĩtherio nĩ mũraika wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Igũrũ rĩkĩaga ũhinga ũrĩa tũkoragwo naguo kĩgongona-inĩ ndĩrĩ ũmwe, ũrĩa ũkoragwo naguo kĩgongona-inĩ ũrĩ ũmwe, ũhinga. Ithuĩ tũhotaga kuorota andũ arĩa angĩ, no tũtihotaga kwĩyorota. Ngai ndeithagia ngahota kwĩyorota, na wathe wakwa na mehia makwa ngamorota. Bwana asifiwe sana. Wonaga mahĩtia ma mũndũ ũcio ũngĩ na nĩmo ũhunjagia namo, ona niĩ noguo. Bwana asifiwe sana. No nduonaga ũhinga ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, nduonaga ũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku na meciria-inĩ maku. Wonaga o kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩa mũrũ wa thoguo, na ndũhotete kũruta mũgogo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ritho rĩaku. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ mbara nĩ ĩkũgĩa. Mũraika wa Ngai ariumaga igũrũ agoka gwĩkĩra hinya andũ arĩa mathurĩtwo na arĩa mamũrĩtwo. Na ti mũraika o ũguo, nĩ mũraika wĩ hinya na mũraika ũrĩ ũhoti. Hau nĩho andũ aingĩ mahenagio kanitha-inĩ imwe atĩ mathĩnjĩre araika. Mũraika ndarĩaga, arĩaga hĩndĩ ya Gideoni. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ andũ mathĩnjagĩra araika. Gũkũ Kenya kwĩ maũndũ, mũndũ akaruta mbũri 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 ũthĩnjĩrwo mũraika athĩnjĩrwo. Ngai nĩ atũteithie, tondũ kũrĩ gũtuĩkaga igĩrĩ cia kĩambĩrĩria no nginya ithĩnjwo biũ, citwo thakame mbũri iria cioka, cigoka ci mbũri mee igathĩnjwo. Nĩ igongona iria ciĩtĩkĩtie maũndũ ma occult. Bwana asifiwe sana. Atĩ matiacokire, kiugo gĩkĩ nĩ kĩangenia, ona matiacokire kuona kũndũ rĩngĩ gwa gũikara kũrĩa igũrũ. Amen. Reke tũthome kamũraini ga kenda. Nayo ndamathia ĩyo nene ĩkĩharũrũkio, nĩyo nyamũ ya thĩ o ĩrĩa ya tene, na noyo ũrĩa wĩtagwo mũcukani, na agetwo Caitani, ugai cindwe, na agetwo Caitani. Atoririo tene. Ndũkane andũ aya mena hinya na marĩ na ũhoti wa gwĩka waganu na gwĩka ũũru ta mena hinya, matoririo tene. Nĩ kũgeria marageria kwĩyũkĩrĩria, no matingĩhota. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ta thikĩrĩria Caitani ũrĩa ekaga, ũrĩa ũhĩtithagia kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩothe. Ũguo Caitani wĩra wake nĩ gũkũhĩtithia we wĩ mũini. Caitani wĩra wake nĩ gũkũhĩtithia we wĩ mũhunjia. Caitani wĩra wake nĩ gũkũhĩtithia we wĩ evangelist. Ndahĩtithagia andũ arĩa marĩ ake. Andũ a Caitani makoragwo me wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. No we nĩ wĩendaga kũhĩtithia, we nĩ wĩendaga kũgereria ruo-inĩ, we nĩ wĩendaga kũgereria thĩna-inĩ. Tondũ Bwana asifiwe sana, maandĩko maroiga atĩa? Nayo ndamathia ĩyo nene ĩkĩharũrũkio, nĩyo nyamũ ya thĩ o ĩrĩa ya tene. Yerwo ĩrĩa ya tene nĩkĩ? Nĩgetha ũcoke thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, nyamũ ĩrĩa ya tene ĩrĩa yahĩtithirie mũtumia, ĩrĩa yahenirie mũtumia. Na andũ nĩ mendaga kũgarũra ũhoro ũcio, no kaigua ta marenda gũthondeka Caitani ũcio takomete na Hawa. Ũmarae ndwakinyĩte thĩ, ariũ na arĩa ithe witũ. Awa nĩ kũhenio ahe, tigagai kũgarũra kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtarĩ. Ndaiguire ũngĩ akĩhunjia akiuga atĩ rĩrĩa Elijah athire kwa mũtumia Mũsunemu, na akiuga kiugo kĩa ũrathoni, nĩ ehiũhagĩria nake. Ngĩmwĩra we wĩ mũgeke na ũkaregwo nĩ uge wa andũ na uge wa Ngai. Elijah wa ihinda rĩu ti ta wa ihinda rĩrĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩoneka waganu-inĩ na mehia-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũigua kiugo gĩkĩ gĩkĩenda kũgarũrwo kĩawa, Atĩ meranaga atĩa na nyoka gĩthaka? Tiga kũgarũra, tiga kuongerera kana ũrutarute. Ũkũrĩo nĩ mũtwe ũgũrũke, tondũ nĩ matũhũhũ kuongererwo. Matũhũhũ mambagĩrĩria mũtwe, gũtirĩ hĩndĩ mambagĩrĩria magũrũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa ũhĩtithagia kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩothe, agĩkĩharũrũkio o thĩ, o nao araika ake makĩhũrũrũkanĩrio hamwe nake. Bwana asifiwe sana. Ugai icindwe na capital letter. Ĩyo nĩyo sign yakwa ĩrĩa nene. Na nĩkĩo wona kaingĩ ngwandĩkagĩra message na capital letter. Bwana asifiwe sana. Na itiĩtĩkĩrĩtio njiguaga atĩ anga nĩcionekaga ciĩna kĩgũthũko kĩnene. Nĩguo nderagwo nĩ ataramu a gĩthũngũ na ataramu a IT. Ngĩmera niĩ nĩ ndĩandĩkaga ona cia gũthũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda tũcoke na thutha hani thĩinĩ wa kamũraini ka mũgwanja tũke tũthomete ga kanana tondũ ũrorete rĩu kũnyita na gũtaũkwo. Na rĩrĩ, gũkĩgĩa mbaara igũrũ, Mikaeli na araika ake magĩthiĩ kũrũa na ndamathia ĩyo. Amen. Ndamathia o nayo na araika ayo makĩrũa nao. Mwathani arogocwo. No matigana, matigana, no matigana kwĩhotanĩra, o na matiacokire kuona kũndũ rĩngĩ gwa gũikara kũu igũrũ. Mationire. Amen. Nayo ndamathia ĩyo nene ĩkĩharũrũkio na agetwo Caitani ũrĩa ũhĩtithagia kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩothe. Agĩkĩharũrũkio o thĩ, o na araika a thĩ makĩharũrũkanĩrio hamwe nake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nayo nyamũ ya thĩ o ĩrĩa ya tene. Nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene yambĩrĩirie kũrũa na mũndũ mũka ũrĩa wombĩirwo Adamu. Na nĩho ndakwĩra andũ nĩ matigage kwenda kũgarũra ũrĩa kiugo gĩtariĩ. Tũtiĩragwo handũ awakomire na nyoka, twĩragwo handũ akĩhenio. Tigai kũgarũra nĩ ũndũ wa meciria manyu mathũku na nĩ ũndũ wa thuti cianyu cia mwĩrĩ na kwenda kwĩihũria na gwĩtua mwĩna revelation cia igũrũ mũno. Tondũ rĩu kanitha rĩu ũracindana na ma revelation, rĩu ona ahunjia maracindana na ma revelation. I have a new revelation in this altar. We have to we. Bwana asifiwe sana. Reke roho wa Ngai akũhe revelation ĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na no wega, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, mũraika Mikaeli nĩ wataũkwo wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Nĩ waigua kwĩna araika angĩ aingĩ mamumĩte thutha. Na nĩ waigua araika aya mambĩrĩria mbara na ndamathia ĩyo, nayo ndamathia ĩkĩarahũka na araika ake. Nĩ waigua matharĩirio nginya hema ciao kũrĩa matu-inĩ. Nĩ waigua matharĩirio nginya cikaro ciao. Nĩ waigua marutũrũrirwo na ũru wao wothe igũrũ. Nĩ waigua marutũrũrirwo na mwĩtĩo wao wothe igũrũ na maheni mao mothe makĩrutũrũrwo namo igũrũ. Na nĩ waigua ndamathio nĩ yetwo na rĩtwa rĩngĩ mũcukani, na nĩ yetwo na rĩtwa rĩngĩ Caitani kana nyamũ ya thĩ o ĩrĩa ya kĩambĩrĩria. Ũgacokio thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ithatũ, ũgacokio thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, ona no ũthome kuma kĩambĩrĩria ĩmwe igĩrĩ, chapter 1, chapter 2, chapter 3, ũthiĩ ũthiĩte ũguo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ga kĩambĩrĩria, ũru ũrĩa Caitani akoragwo naguo, akoragwo akĩgeria kũnyitũkia mũndũ maikare nake kusimu, tondũ nĩ arutũrũrirwo igũrũ. Mwathani arogocwo. Ngatĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ gũtirĩ handũ matigĩirio. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ handũ matigĩirio. Na nĩguo nĩ George Thiong'o nĩ atwĩra nĩ Genesis 3:1. Yeah. Gũtirĩ handũ matigĩirio. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ handũ ndaimono ciatigĩirio matu-inĩ. Ta thikĩrĩria, kwahatirwo, makĩmomorerwo imamo ciao, makĩaga gũtigarĩrio handũ, Nĩgetha we wonekane. Ũcoke wage kwĩrirĩria gũthiĩ kuo. Na matu-inĩ rĩ, nĩ wehereirio Caitani. Matu-inĩ nĩ wehereirio ndaimono. Ũcoke ũhenio nĩ ciama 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 nyingĩ. Ũcoke ũhenio nĩ maũndũ. Ũcoke wohwo nĩ maũndũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Caitani gũkũ thĩ rĩu okĩte na kiugo gĩkĩ. Na akagarũra wĩra wa Ngai na kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Matiahotire kũhotana. Na nginya ona gũkũ mũhuro wa riũa, ona rĩu me wĩra-inĩ, maroraga arĩa marĩ ngwatanĩro. Maroraga arĩa marĩ a mũhuro ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ndaimono, ndamathia, Caitani, marĩtwa mothe moru nĩ ma ndaimono ikĩharũrũkio thĩ. Ĩkĩharũrũkio thĩ. Na maandĩko magagũtaũra magakwĩra nĩyo, nĩyo nyamũ ya thĩ. O ĩrĩa ya tene. Nĩyo nyamũ ya thĩ o ĩrĩa ya kĩambĩrĩria. Ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra rĩu na nĩ tũrathiĩ tũgĩtaũkagwo ũrĩa kũhana. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũraini ga ikũmi. Na nĩ ndaiguire mũgambo mũnene igũrũ ũkiuga atĩrĩ, rĩu nĩ gũkinyu, rĩu nĩ gũkinyu kĩhonokanio na ũhoti na ũthamaki wa Ngai witũ, onaguo wathani wa Kristo wake, amu rĩ mũcuki wa ariũ a ithe witũ nĩarĩkĩtie kũharũrũkio, ũrĩa ũtũire amũcukaga harĩ Ngai witũ mũthenya ona ũtukũ. Gĩka kĩmũndũ gĩtarĩ kĩa njukũ. Kĩmũndũ gĩkĩ kĩrĩ kĩa njukũ. Ũyũ acukaga agacuka andũ a Ngai. Ta rĩu nĩ kũmenyekaga rĩrĩa kũrĩ na ũru na rĩrĩa kũrĩ ũgwati, Caitani aũrehete. Aingĩraga thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ. Na nĩ ũĩ, ndĩrarorire kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, ndĩrakĩiguĩrĩra tha. Gũtikũhũthĩrwo ageni. Gũtikũhũthĩrwo ageni. Gũkũhũthĩrwo andũ aitũ. Roho mũũru ũkũingĩra andũ aitũ. Na wandĩke handũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ njukũ, rũmena, rũthũũro, kũira, kũnyarara, kũhũthia nĩ ithamakaga thĩinĩ wa mũndũ atekũmenya. Nĩ ithamakaga thĩinĩ wa meciria ma mũndũ atekũmenya. Na kwenda ũnene. Na kwenda rĩtwa. Hoerai wĩra ũyũ wa Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio, Jesu Kristo areheirwo riboti nĩ arutwo thĩinĩ wa Luka 11 okorwo ndirahĩtia, atĩ andũ acio 70 makĩhũndũka makenete. Nĩkĩ? Tondũ ndaimono nĩ ciamaiguaga na ikamathĩkĩra. No magĩkinyia riboti harĩ Mwathani, makĩmwĩra Mwathani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Ũguo no mahunjagia, ũguo no marathaga, ũguo no marĩ na ũnabii, no marĩ na cioneki, no mathĩkagĩrwo nĩ ndaimono, no thikĩrĩrie mũno. Bwana asifiwe sana. Jesu agĩcaya akĩmera ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Ndona Caitani ahiũka ta rũheni Oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena nĩ tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ. Tigai gũkena nĩ tondũ caitani nĩ athĩka nĩ inyuĩ. Tigai gũkena nĩ tondũ ndaimono nĩ ciamũigua na nĩ cioima thĩinĩ wa andũ. Tigai gũkena tondũ andũ nĩ marahonoka. Tigai gũkena tondũ andũ nĩ marahona. Tigai gũkena tondũ andũ nĩ maragĩa hinya mwerũ. Tigai gũkena tondũ andũ nĩ maraihũrio na roho. No ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwene wĩra rekei erutĩre wĩra. Ngai akĩaria ũhoro wa kanitha na nĩ ndamwĩrire last week na this week kwĩna ũrutani mũnene mũno. Ti nĩ wona arĩa, nĩ wona aya, nĩ wona aya, ũkaigua tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndige gũkena tondũ nĩ ndĩraingĩra woro-inĩ na ngona andũ 10. Nĩ ndige gũkena tondũ nĩ mũhothagĩra thimũ ĩno na Ngai amũrathime. Na ũmũthĩ mũhothe ndĩna bata na mbeca rũciũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ndige gũkena nĩ tondũ nĩ ndĩrona andũ a gũthikĩrĩria. Nĩ ndige gũkena nĩ tondũ ndeta na player, monthly players nĩ yũkagwo. No nĩ ngenio nĩ Ngai nĩ gũkorwo rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Nĩ ngenio nĩ Ngai nĩ gũkorwo thũmbĩ yakwa nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmĩgemia na kũmĩkĩra hinya. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tũtigei gũkena nĩ subscribers, nĩ tũtigei gũkenio nĩ ũingĩ wa andũ, no tũkene tondũ marĩtwa maitũ nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ ndige gũkena nĩ mbeca iria ndĩrona kuma kũrĩ inyuĩ. Nĩ ndige gũkena nĩ maũndũ marĩa mandigicĩirie, no nĩ ngene nĩ tondũ rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Andũ aya meciragia nĩ kũhũrĩrwo mekũhũrĩrwo rũhĩ nĩ mwathani. Meciragia nĩ kũinamĩrĩrwo mekũinamĩrĩrwo nĩ mwathani. No Jesu amarũthĩrĩria onire igerio. Ngĩrũthĩrĩria kĩgongona gĩkĩ ndĩna gũcaya kũnene tondũ ndĩrona igerio. Ndĩrona igerio. No ngera Ngai tondũ wĩ Ngai. Niĩ reke ngene tondũ rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Roho wa mwĩtĩo nĩ ũrekereirio kĩgongona-inĩ. Roho wa mwĩgerekanio nĩ ũrekereirio kĩgongona-inĩ. Na andũ matiraũtaũkwo, na andũ matiraũmenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrona ta tũthiĩte mũno, tũtirĩ handũ tũthiĩte. Nĩ tũtige gũkena nĩ haha tũkinyĩte. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ tũkenei tondũ marĩtwa maitũ nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Tondũ ũyũ mũcukani, caitani, ũyũ ũhĩtithagia kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩothe nĩ aharũrũkirio gũkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ aharũrũkirio. Nĩ ndige gũkena atĩ tondũ ndamuona ndaingĩra woro-inĩ no nginya mũrĩũka. Nĩ ndige gũkena nĩ ũndũ ũcio. Nĩ ngene nĩ gũkorwo rĩtwa rĩakwa niĩ nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ aigue. Bwana asifiwe sana. Tiga gũkena tondũ nĩ ũringĩirwo kĩama. Tiga gũkena tondũ nĩ ũhonetio. Tiga gũkena tondũ nĩ wohoreirwo ciana. No ĩndĩ kena tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Tondũ ũyũ mũcukani, ĩno ndamathia, ĩno nyamũ ya thĩ, ũyũ mũcukani, ũyũ caitani, ũrĩa ũhĩtithagia kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩothe, Ndarĩ mũndũ atangĩhĩtithia kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩothe, nĩguo maandĩko maroiga. We ndũrĩ special atĩ ndũngĩhĩtithio nĩ mũcukani. Kĩgongona gĩkĩ ti special atĩ gĩtingĩikio kĩgeranio-inĩ nĩ Ngai, gĩtingĩikio kĩgeranio-inĩ nĩ ndaimono. Nĩ kĩhoere rũtha, ariũ na ithe witũ. Na rĩu nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama na kũmenya rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ndikagia ngundi rĩera-inĩ ta ngũhũra rũhuho. Bwana asifiwe sana. Ngai ũndeithie ndikana introduce maũndũ mageni marĩa itahandĩte kĩgongona namo. Niĩ ndihandĩte kĩgongona mĩthingi-inĩ ya kũinamĩrĩra andũ. Ndihandĩte kĩgongona mĩthingi-inĩ ya maharambĩ. Ndihandĩte kĩgongona mĩthingi-inĩ ya maũndũ matiganĩte. Handĩte kĩgongona mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Gĩkĩ gĩkanjethera gĩa kũrĩa, gĩkanjethera gĩa kũnyua. Mwathani arogocwo. Ngamba kũmathia ũthiũ wa Ngai, maũndũ macio mangĩ magokaga thutha. Noguo nĩ nyonete. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ nyonete. Rekei tũnyitĩrĩre wĩra ũyũ wa Ngai na mahoya, tondũ mũcukani areketio gũkũ thĩ, nĩguo maandĩko maroiga, nĩgetha ahĩtithie kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ. Kawe wĩha. Bwana asifiwe sana. Kawe wĩkũ? Wĩ kĩrĩndĩ-inĩ gĩkĩ gĩa thĩ gĩothe. Wĩ haha kĩrĩndĩ-inĩ gĩa thĩ gĩothe. Agĩkĩharũrũkio othe, ona araika ake makĩharũrũkanĩrio hamwe nake. Beba mali yako. Uma na andũ aku othe. Uma na indo ciaku ciothe njũru. Uma na njuko ciaku. Uma na ũmaraya waku. Uma na ũhinga waku. Harũrũka. No igũrũ nĩ gũcaya rĩacaire. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩ gũcaya rĩacaire. Igũrũ nĩ thĩna rĩaiguire. Tiga gwĩtua special. Ndũkanetue special wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ metuaga special. Na andũ arĩa metuaga special ũkoraga nginya mũndũ nĩ aracenjia thauti akĩhunjia. Na nĩndakwĩrĩte ũguo ihinda rĩa mwaka mũthiru. Ngĩkwĩra ũkoraga mũndũ arenda gũcenjia gathauti atĩ gakũgucĩrĩria andũ. Golden voice. Tiga hunjia ũguo ũrĩ. Aria ũrĩa waragia. Tiga. Mũgambo waku nĩ ũĩkaine nĩ araika na nĩ ũĩkaine gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tau niĩ ũguo njaragia, nĩguo njaragia. Ndingĩongerera thauti ya mũhunjia atĩ ndĩraiguire handũ. Tau ndũraririkana kwĩ hĩndĩ andũ othe, na nĩ hũthagĩra mũtungatĩri ũcio mũno, ũgwĩtwo Pastor Pius Mũirũ, na ndikoragwo na mbara nake, nĩ ndĩmwendete. Ndanathiĩ gwake Ranchawa, ndanathiĩ gwake Keshas. Ahunjia othe mendaga kũhunjia take. Biblia inasema, na kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. Andũ mageciragia andũ mekũingĩra, ndũngĩ fake wĩra ũyũ. Wakorwo wĩ gĩthirĩ ikara ta gĩthirĩ. Ndũkahakwo macũrũ, wakorwo ndũhakagwo macũrũ ikare ũtekũhakwo macũrũ ta gĩthirĩ wa nding'ũri. Nĩ waigua? Wakorwo ndũinainagio nĩ andũ ikare ũtekũinainio na andũ, na ndũgetigĩre mũndũ o nao. Wĩtigĩre o Ngai wiki. Bwana asifiwe sana. Tondũ Saitani nĩ aharũrũkĩtio. Haleluya. Tareke tũthome kamũraini ga 10 o rĩngĩ. Na nĩ ndaiguire mũgambo mũnene igũrũ ũkiuga atĩrĩ, rĩu nĩ gũkinyu kĩhonokanio na ũhoti na ũthamaki wa Ngai witũ, o naguo wathani wa Kristo wake. Amu rĩ, mũcuki wa ariũ a ithe witũ nĩarĩkĩtie kũharũrũkio, ũrĩa ũtũire amũcukaga harĩ Ngai witũ mũthenya ona ũtukũ. Saitani ndarĩ ũndũ akwendagĩra mwega. Kamathaa mathirire andũ a Ngai. Saitani ndarĩ ũndũ akwendagĩra mwega. Saitani ndarĩ ũndũ waku angĩaria mwega e thĩinĩ wa mũndũ. Ĩĩ nĩ tũthomete ũhoro wa copy paste thĩinĩ wa Jeremia 23:30. Mwathani arogocwo. Nĩ thengiũ nĩ andũ marenda gũkobia tondũ marona ũguo ndĩreka tarĩ guo ũratũma ngũre gacati gaka, marona ũguo ndĩreka tarĩ guo ũratũma thondekithĩrio tũramu twa goro ũguo nĩ Josephine wa Njoya, na ũthondeke tũngĩ tũingĩ. We ũgĩũka rĩrĩa ũgatua gũka, onokorwo nĩ mwaka ũcio ũngĩ, ũke natuo. Bwana asifiwe sana. Ona tũngirathi twa God Child no ndĩtũmenyereire, nĩ tunyuaga juice natuo ĩkorwo mũthitano kana tũmaĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei tũikare ũrĩa Ngai witũ arenda. Mbara yarũo igũrũ, araika Ngai nĩo marahotanire, na kwĩra marahatire igũrũ rĩothe, mararutũrũra kĩrĩa gĩothe kĩrarĩ kuo kĩa ndaimono, nginya ona araika ake. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ, nĩ ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno, tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi Mwathani, nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei, mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio amũcirithie akĩmũũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Petero orio nĩ mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ Wake akana Jesu gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilato kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Caitani.